ndĩndungata ya Ngai nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre na ma Mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ akothe na Yesu mũciare nĩ nda yaku nĩ mũrathime na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩire mwĩrĩ nĩngũkũgeithia Maria mũiyũre na ma Mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ akothe na Yesu mũciare nĩ nda yaku nĩ mũrathime tũhoere na mũtheru wa Ngai nĩtũhoe nĩtwakũhoya Mwathani wĩkĩre nema yaku mĩoyo-inĩ itũ na ithuĩ nĩtwamenyithio nĩ mũraika atĩ Yesu nĩ atuĩkire mũndũ tũhote kũriũka na gũkumio nĩ ũndũ wa thĩna na wa mũtharaba wake twakũhoya guo tũkĩgweta Kristo we mwene Mwathani witũ nĩgũtuĩka arokumio Ngai the Mwana na Muoyo Mũtheru kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke arokumio Ngai the Mwana na Muoyo Mũtheru kwambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo arokumio Ngai the Mwana na Muoyo Mũtheru kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo mũraika wa Ngai ũrĩ mũreri wakwa ndũgamĩrĩra na ũnjathe nĩ ũndũ ndakũnengerirwo nĩ Ngai nyene tha nĩgũtuĩke guo rekei twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkorwo na rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai witũ ngatho wanakwaya.
mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tuomba, Bwana, umpokee Tutabaki tumesimama tafadhali. Bwana awe nanyi. Sasa hapa baraka pekee. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu kwa kufufuka kwa mwana pekee. Amewapa waumini tumaini la ufufuko. Amina. Sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi zote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na sasa baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Basi sasa tukae na amani, ya itafuata misa imekwisha. Wimbo wa kumalizia ibada ya misa, wanakwaya.
Asanteni sana, tuketi. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tutaweza kuwa na ratiba fupi sana. Tunataka kupea wana familia ambao wako na tributes, na pia yule atatusomea historia ya marehemu baba yetu, na pia tutaweza kuwatambulisha mapadri ambao wameungana nasi pamoja na askofu wetu. Basi nitamuomba MC yule alikuwa anatuongoza katika hiyo sehemu aweze kutuitia wale watasoma tributes na yule ambaye atatusomea historia ya baba yetu. Karibu, na tafadhali tufuate huo utaratibu. Tumsifu Yesu Kristo. Nitamwalika mwenyekiti wa parokia Bwana Rugano rwa mutigaire mwarimu Joyfrey Murogami Kimani. Guciaro mutigaire mwarimu Murogami Kimani Mutigaire mwarimu Murogami Kimani aciarirwo mwaka-inĩ wa 1938 itũũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ, Limuru sub-county, Kiambu, harĩa St. Charles Lwanga Catholic Church ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo hau harĩ gĩthaka kĩa baba wao arĩ irigithathi rĩa Joseph Isaac Kimani Murogami na Wangari wa Kimani. Wangari wa Kimani. Handĩkĩtwo Wangari. Maciaranĩirwo na Paul Twini, George Kafunyi, Patrick Mugai na Clement Warorwa. Ũnyinyi wake. Mutigaire nĩateithagia mawĩra ma mũciĩ ma tũhĩ na nĩateithagia mami wao wĩra nĩ gũkorwo matiarĩ na mwarĩ wa nyina. Aneneha nĩathire Ngũirobi kũrĩa marĩithagia mbũri na ng'ombe, magĩikaraga Manyata itũũra rĩa Kĩandũra mena mũrũ wa ithe John Mbũrũ Kimani kana Mĩa. Ũtũũro warĩ mũritũ nĩ ũndũ gũtiarĩ maĩ ma mũberethi na irio ciao ciarĩ ũcũrũ mwĩkĩre tũguta na iria. Thutha wa ihinda rĩa emergency nĩ macokire mũciĩ hamwe na Mĩa. Kũrua mutigaire mwarimu Murogami Kimani nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1958 na rika rĩa mũbutĩti kana move straight hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na land demarcation. Gĩthomo na wĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1953 nĩ ambĩrĩirie cukuru wa Manguo Primary kũrĩa ekĩrire shati na kĩbandĩ rĩa mbere. Nĩ acokire agĩthiĩ Gĩthũngũcũ Primary mwaka-inĩ wa 1957 kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa common entrance na akĩhetũka. Thutha ũcio agĩthiĩ Rironi Independent kũrĩa ekire kĩgeranio kĩa intermediate mwaka-inĩ wa 1961 na akĩhetũka. Nĩ ũndũ gũtiarĩ na secondary schools hĩndĩ ĩyo, nĩ aingĩrire Bata Technical School mwaka-inĩ wa 1962 nginya mwaka-inĩ wa 1963 hĩndĩ ya mũgumo. Mwaka-inĩ o ũcio nĩ andĩkirwo nĩ Limuru Daily ekarani wa mbere. Centers hĩndĩ ĩyo ciarĩ Rari, Limuru, Gĩthĩga na Kiambaa. Mwaka-inĩ wa 1964 nĩ andĩkirwo eta untrained teacher cukuru wa PCA Kamandũra Primary na agĩthomithia nginya mwaka-inĩ wa 1966. Mwaka-inĩ o ũcio nĩ aingĩrire Thogoto Teachers College kũrĩa athomeire warimũ. Kũrĩ mwaka wa 1968 nĩ atũmirwo kũrutana Kamĩrĩthũ Primary School. Arĩ o kũu Kamĩrĩthũ Primary nĩ athomaga private candidate na agĩka kĩgeranio kĩa General Certificate of Education O level kĩrĩa gĩetagwo GCE kĩrĩa ahetũkire. Nĩ acokire agĩthoma makĩria
na Erironi Primary School niekire na akihetoka kigeranio kia East African Certificate of Education nikio ECDE. Igeranio ici nĩ ciatũmire ahaicio ngathĩ nginyagia P1. P1 nĩ grade ĩrĩa igũrũ ya warimũ. Arĩ St. Paul Primary School eta head teacher, cukuru ũyũ nĩ wakinyanĩirie harĩ gũkorwo marĩ namba 3 thĩinĩ wa division gwa kahinda karaya. Ũhotani ũcio nĩ watũmire aheo ngerenwa kana mendo ya Head of State Commendation nĩyo twĩtaga HSC nĩ mũtigaire President Daniel Arap Moi. Nĩ aritaire mwaka-inĩ wa 1992 thutha wa gũthomithia macukuru maingĩ ta Kamerethũ, Gathaitĩ, Umoja, Rironi na St. Paul's Primary School kũrĩa arĩ head teacher kahinda karaya. Thutha wa kũritaya nĩ atuĩkire mũhũri wa biacara ya real estate na ũrĩmi gũkũ Limuru ona Nairobi. Kanitha. Mũtigaire mwarimu mũrũgami abatithirio Gesha PCA kũrĩ mweri 25 wa December 1958 ĩrĩa yarĩ rungu rwa Kamandũra Parish. Mwaka-inĩ wa 1969 nĩ aingĩrire kanitha wa Roman Catholic Church mũthenya ũrĩa ahikanirie. Akoretwo mwĩrutĩri mũnene mabata-inĩ ma kanitha ona maruta-inĩ na ũtungata. Ararigĩrĩirie gũkorwo arĩ moderator wa St. Joseph Catholic Church Development Committee, St. Joseph nĩ gũkũ tũrĩ ũmũthĩ, harĩa waki wa kanitha ũyũ mwerũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ta ũrĩa mũrona nĩ hĩndĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria kũhikania. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1968 agĩthomithia Kamerethũ Primary School nĩ macemanirie na mwendwa wake Bibiana Njeri Munyui ũrĩa nake wathomithagia o kũu Kamandũra Primary. Kũrĩ mweri 13 wa December 1969 nĩ mekire ũhiki kanitha-inĩ wa Ariũki Catholic Church. Nĩ matanahĩirwo na ciana ciao na nĩcio Anthony Kimani, Robert Munyui, Caroline Wang'eri, Martin Ndung'u na Joseph Njenga. Wĩra wa mũingĩ. Nĩ akoretwo chairman wa Board of Governors kũrĩa Genia High School ĩrĩa thaa ici ĩretwo St. Augustine Boys High School. Kahinda ka mĩaka 9 no nĩ twĩrirwo mĩaka ĩyo yarĩ mĩingaingĩ. Nĩ akoretwo board member wa Ndung'u Girls High School. Nĩ akoretwo mũrata mwega wa Tharuni Primary School. Nĩ akoretwo board member wa Kinyogori Secondary School na nĩ ũmwe wa arĩa maambĩrĩirie Mũtarakwa Police Post eta chairman. Nĩ akoretwo arĩ secretary na chairman wa makambuni maingĩ. Hamwe na nyũmba yake, mwarimu nĩ arerete Isaac Kimani Muthoni ũrĩa mayũkĩtie ta ũmwe wao. Akoretwo arĩ ithe mũreri wa aingĩ hamwe na Margaret wa Maitha Kariũki ũrĩa ũkoragwo mwena wa USA, Ruth Kafunyi na Njeri Kimonye. Nĩ akoretwo na bata mũno na ũreri wa tũguka twake na akarũmĩrĩra gĩthomo kĩao. Nĩ akoretwo akĩmahe iheo thutha wa kũhinga cukuru na kaguka gake gothe gagĩthiĩ university nĩ arakaheaga laptop computer na ka graduate agagathĩnjĩra ndegwa. Ndwari. Mwarimu nĩ akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ tiga hĩndĩ arigitirwo USA makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru nĩ ũndũ wa magũrũ kũrĩa ekirwo knee replacement. Kũrĩ mweri 11 wa 11 mwaka ũcio ũrahetũkire wa 2023 nĩ onekire ena mũrimũ wa cancer ĩrĩa yarĩ stage 4. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ mwanya mwanya na kumagia mweri wa 3 mwaka ũyũ nĩguo March nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital nĩ oncologist kana mũtaaramu wa cancer Dr. Gladwell Kiarie. Kũrĩ mweri ũyũ tũrĩ wa 10 nĩ akomire thibitarĩ-inĩ ũcio wa Nairobi Hospital nginyagia mweri 19 o mweri-inĩ ũyũ. Thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ nĩ erire andũ ake ainũkio ndagakuĩre thibitarĩ.
Kuri Juma mweri icio 19 uyu wa 10 ni ainukirio mucii akuitwo ni ambulance ya AMREF na arigitani aria mamuthondekaga mucii. Ni undu wotana ni uririe kana aria akorire mamwetereire ni magaguritwo. Arari muthuri mutana muno. Kuhuruka ni akomire wega muthenya ucio wa Juma mweri 19 na agiukira wega Sunday ya mweri 20 kana muthenya wa Mashujaa na kuri thaa 11 cia hwaini ni acereirwo ni aratake John Gikonyo, ithe wa Waceke, Gacamba, ithe wa Diki na mũrũ wa ithe Clement wa Rorua. Mamuthiũrũrũkĩirie makĩoya hamwe na family yake. Ni ahurukirio ni Mwathani na arahurukire ena miaka 86 kana 86 years. Nitugucokeria Ngai ngatho ni mahinda maria aratuhete gukorwo na dadi witu guka mama baba ria keri uria urari na wendo na utana uri kiriga. Umuhe Mwathani kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe umutheragie arohuruka uhoro ni gutuike guo. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Rĩu tũgũthiĩ tributes.